Ndakwira uguo tigano na ndukanadehere ndeto cia mucii wakwa mucii wakwa ni ukundehere kana ni ngumenya okay go gikaone ndiuma na urue to ni murata wakwa niguo nikio ngukuraga nigetha ngikimenya kuria agithire urore ma mucii wanyu ma mucii wakwa tatigana ma mucii wakwa ndakwira umuthi utigane naguo na mihuhu iyo ndiraigua na kuu mukiuga ati ni ndecaga ciana icio uria kuona ni ndimatecaga ni amoe uguo niguo ndakwira Nesa no riu ri ona kone wanjira oru no ni ungiageria kundariria kuria njeri agithiete tondu andira ndikiendera muona agituherithia urugo kinyete nginya irio cia ndani atuimaga kana kona ringi ni aratuhura nigetha acoke atuhe kune wakinyire handu mamu akiona athie the wagiriru Nairobi okay Ike maundu makinyite haru ni atutigire na cucu na agitiga njira mwana itu ni atigira na riu Nairobi no ri muoka atia guku Nairobi ithu tukire uguo nituigwa ni kuri Nairobi ni ndiroka Nairobi by the way mamu wanyu we bajira athire wira Nairobi aturia athire Nairobi guku Nairobi guku ni Nairobi guku ni Nairobi ngai ni ndiuko kuhana oi riu ni aturia ka Nairobi wetha wagiriru nigetha nie na mwana itu tuonage gya kuria kwihumba wega na guthomithia riu ngukuragia no ngwihoe na gitio kijira ndikienda no murata no minya ndikienda kuona murata wakwa kiura asa ndikwenda ndeto cia mucii wakwa imenyogwo na kuunja na mothoire noguo mothoire ikarai muguo mothoire na ni mutikunjeheria gwakwa mutigothoire ta maka ni gwakwa mutiranjeheria apana nginya Kamau guku ndiwe nie ngai nginya keru uramuriria no uratamukene na Kamau ona kamuno kamurata tondu gakua kari bai burathara suka maku norore maku na mucii wakwa riu ri mucii wakwa tatiganai naguo kwanja nginya mucii uhoro wa gwakwa na mucii wanyu ona Kamau niguo Nito ndugu uria muno ati nginya kwa nginya gukenjerera njiguaga nginya uria anyu mamurehagira irio hau ai asa ni ono horo si ni ndiwe njiguaga nginya siku anyu ni amurehagira irio kai ni sa ni inywe mumumitie thi mukamukinyia hau akinyia kai ni ruti ya kunjigira tondu wa riri ni andirokire tha ici angirira we kana no tu aragia tondu ira nyanya ono ngiakija nginya Kamau akiri na ndukana no gamia rege ndiri warikaria ku no igua ngai ni sawa no ndiri warikaria ku no tigana na njeri ndakwira uguo ndiro kamagia rikaria yaku ngai ni sawa njoke nyoni atiriri wandu tiratumira ndirihota gukuriha mbeca no ni ngugwethera gakothi ngai niguo gakothi wirute nigetha uge gakothi gaku nako kamwana ri ona no ndigathomithie ngai mantu gukena tukaigue thina mwana ukihana no gatiga kieha no tige kieha nina kiata ta mwana toyo araire akigucia heo na tiga no ngai uragutumire angicoka rare pneumonia kana mirimu na ke ngai urauga no hau ndamukorire hau hau mwari ne ngai wamugite hau nigetha ndahetukira hau nduike wa kumuona era we gostagia na kuria kuriku tondu ucio ni we ngai wagagura we kuhota kuoha era gukuoha nakohora iria ndigise ndio na kone kore ngai matuini Kamau kanyu nako ge gukena Kamau oka ndio no muthaka sasa baba aga simati kara hau ukona TV na nai ngai ukona TV na nai ngai ona ge TV ni kega giki ugukirorera ithe ndigwo idia citago kiria ciroragirwo guku kurora mbica ciothe umira ciothe aria ndaga wikiragire katuni no ndete katuni cia koka cia thigako nyato coco twagithire ndatuingatire niki kwa gukira ro haha hoi
Wa muthoni. Oi, wakorora oguo na ni warekire ciana ciaku ithie. Kairwa gwicutha wa muthoni witu. Oi, wa muthoni. Riu hihi mangicoka no arie kiundu undu. Wa muthoni. Oi, mangicoka no arie undu. Nĩ wĩrirĩte? O harĩa ngũtigire noho? Oi, pole. Nĩ ndona atĩrĩrĩ, oi reke njĩte Wanjikũ na haha ĩ, nĩ ithe ĩno yaku ĩ, nyone kana nĩ tũkũhota gũkũgarũra. Wanjikũ! Gĩkaĩ gũkũ gũtarĩ mũndũ. Wanjikũ! Wanjikũ ĩ! Toka hanini. Hey brother, duke yake maguta uthini na uria unyakite nene. Naona tumira kanitha uthi wejo ino njiriri no igwa. Njiri ana mangrove forest. Na mumire inyuĩ tũthina nĩ gũkĩire we Jerry negereria Bibilia ĩyo bedroom gũkĩte nĩ mũhakire maguta tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rehe ndiendaga gũthiĩ kanitha itarĩ na Bibilia tondũ mbere ya maũndũ mothe Ngai mbere na ithuĩ kwenda ũtwethere citũ kona ũhotithio Bible o mũndũ ngũmũrĩa Bibilia yake we mũgĩ nĩ ũkwenda Bibilia niĩ nĩ ngwenda nĩ tondũ nona sometimes mwarimũ agatũbundithia na tũtirĩ Bibilia cia gũthoma icio basi nĩ ũrona na niĩ ndienda ũguo niĩ ndũkamake na mũgĩ ngwendeire kwenda ũhoro wa Ngai nawe Kamau ngenagĩria kwenda Ngai indo ingĩ nĩtwagiĩkire mũno kanitha ciana ciarute nyũmũtirĩ nĩngũmũrĩa mũndũ yake mami aya mũgĩ mbeca nyingĩ ahera ate wa mũigana atĩ igana ngana nĩ rĩnene mani ndayo 50 mũrenda kũnja mũkuo guma ngũmũtũmenya mwĩtwo na twakwa inyuothe ũyũ ndegũtokia mũnini iganĩrai ũguo inyuothe ndĩmũigananagia ũguo mũndũ kĩrĩa ndamũhe akaiganĩra ongerera 50 na mũthiĩ mũhothe tondũ njiguaga twana tũthiaga kũrĩa na kũu bara keki sasa kwana atĩa Nĩ kwega ĩ. Gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ, ndĩragwĩta tũgarũre wa muthoni. O ũrĩa ndĩmũtigire rũcinĩ noguo ndamũkora. Kaĩ ũtarĩ ũrarũgana haha. Nĩkĩ? hai sasa ndiokĩte nyuma na tũmaũndũ ngwĩkaga ngurumo Aca mũndũ nĩ aroraga neighbor yake. Nĩ ũrĩa mũtũranĩtie na Njeri wa mwarĩ. no rĩu rwake nĩ rwa gwĩcũtha Mũndũ ona ndarĩhagĩrio no ũrĩa ekĩte. Aca mũndũ ndarĩhagĩrio no ũrĩa ekĩte. sasa handũ handinda ngĩthiũrũrũka ũguo rĩ reke menye ũrĩa ngũrũgĩra haha niĩ harĩa ngwĩnyitĩrĩra ma Rehe guoko ngũrũgie. o kahora cũcũ O kahora. ma niĩ macũcũ wanje niĩ ta mĩaka rĩmwe nĩ na magwo gũka gũkũ nĩ maũndũ andeng'eririe Ngai ũyũ nĩ mũtumia mũũru. rĩu marĩ ta rĩu angĩratungatwo nĩ ciana ciake anje tũcũcũ Aremirwo nĩ gũikarania na ciana ciake atĩ mũirĩtu wake oka haha na nĩ wamũteithagia gũtua macani. Ndekwenda kuona makĩrĩa irio. Kuona mwana wake akĩkatia kana atĩa. Nĩ kũmahurunja. rĩu ũraiga atĩ na njiguaga ahingagĩra nginya irio Mũgũnda wothe ũrona gũkũ nĩ mũgũnda wake. Na nĩ aregire nginya rĩu marigũ. ona ndangĩhota nginya kũrĩa irio icio ona komete haha ona ciana Ngai cũcũ wanje Cũcũ wa Njeri aregire biũ ciana ciake cikare gũkũ rĩu atuĩkĩte mũndũ wa nginya ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũranyarirĩka. kĩrĩa mũndũ ndamũhe mũthimũ nĩ ane nyũmba-inĩ nĩ ũtonge mũnini mũiganane ũguo basi ũgaire Kamau witũ basi gatiga kĩimbe aca Ngai ndaroraga sadaka we thiĩ ũrute kĩrĩa waheo na we thiĩ ũrute kĩrĩa waheo mũgĩ nĩkĩo ũngenagia mũndũ iganĩre ũguo arĩ ĩtiguo Kamau na ndaigua mũndũ ũrĩtega keki ũyũ nĩ arĩaga ũyũ ndaigua Kamau nginya ũmũthĩ ngũkorwo ritho niĩ ndirĩaga ũrĩaga aca arabu we smart ũmũthĩ ti ta karĩa wekĩrĩte Sunday ma Njeri thengiũ ĩndĩ ndĩrona ũrĩa we smart Ngai ũmũthĩ ona ngwĩtĩa na inyuĩ mũno ĩndĩ rĩu ũrĩa ũhana ũguo nĩguo wokĩte
we simati muno gwete na nyumbu the muno tugithie kanitha Afikinya pastor wanyu ni mwega muno mai mara ndoni ni mwega mai mara matharukirio mandimo makoro nginya na skari mesa moguo tondu ni bareheirwo ni hindi wainithirie ndaigua ungithithia mundu ni twa ndimu kanitha itu ni mwega muno na muikaraga uguo mwendete Ngai tuona ndimwira muri akwa inyuothe uguo riu ndi mundu njaguraga tondu mwitona twau twaku muikaraga uguo mwendete Ngai na riu ni tukumagara tuthie kanitha na tondu njene ndiona riu ni ucenjetie Ngai tukega fiu ni ndona wacenjirie no gutuhoera tukiumagara tuthie nyumba-ini ya Ngai tabotige mami ni wagiririe gubanga wira uyo jamaa ni agiririe kwenjo ni njagiririe guthie gym Riu mai tuguguteithia atia? Atindagi haha ri toro ta mundu taciarite. Makani arainaina Ngai. Atindagi toro ta mundu taciarite. No undu wa uru wake no rume Arainaina ni muhiu ni araheha. Riu tukumuteithia atia? Ndari gutukuruthia nako. Ni kuri nduthie ni kuri ciana kana na kutuko ora ciana ciake tungiambia gucietha tuguciruta nako ona maguka atia no na cicoke cigwethe ati coya ni mono wanyu ni ura mamwikire ni undu moru muno wa muciari we na ciana kuingata ciana agatiga gwari wiki akomagenja ta mutheni na riu ni mundu hiuhire ona tutiuria na tukumwika ona ni akirwarire no riu turarigora tukumuteithia ta riu ciana ciake nicio cingiriha kumugarura ni ndina maundu ta riu ni ndigirwo wira kianda ndingitindaga hangiuka kumugarura ni murata wakwa no murata utaiguaga uyu ndaiguaga ona ungimuhongira miti niketanirie na ndothe itura ta riu ona mami matiiguanaga Ngai tarora riu muhongira miti ndaiguaga Kai riu mundu akinya hahekagwo atia macucu Kai ani gwahehire mwathani niki akira Ngai nakiona uria gwathie Ngai Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mami ni hena undu umwe ndahota kunyita. Maundu maya riu tohoro wake wagima wa mwiri riu ari na itumi ingi Newton we riu no wike igongona ithui riu tugukuite bahasha imwe yake tu ni riu ni ndauga ni sori muno ni undu wa gucererwo bahasha icio ingi ni cio aya manafu magara ni mamogi umakagia ni murenda ndimutware makanitha we no uthambi indo cia mathi aca ona eji ona ne ngumutwara handu afu no na gacwiri gaka ne ngukuohithia na kioyo ni ukwenjo tukiuma kanitha mundirikani tugere kinyuthi wewenjo na we gacwiri gaka ne nguguthondekithia gacanurwo wega kana koho pisi nie ithi ndwanjira horo wa jibu tuma kanitha kaita gugutwara handu muguthi nyuothe mucuhe no tugera super tukugera uthi we tutamtam wetu magone we na hata tutamtam hiyo na tumaguta anya geza githutiona ora kama witu ndo ni kambeti kunyororoka we mami na ina jamaa aranyita mashati twi kanitha-ini Sunday school kwanja kanitha-ini eni na ni umenyete ni ndienda wogu ni ukwenda atia ni ele pastor muhoere asa nete kwira pastor ithi mutina muri wa Sunday school wona wathie uthio bwira na mutanjireirie
umwire kana kuria karagwika nigetha gakanirio roha tondu guo tiguo ndimurere no gakera kana karia kahuranaga gatwaro gwa Saitani gakururagia magiri ya sawa rogama to tuithie na Njeri reke tuithie na Njeri kaire tugaka thiko ici ni karangenia pio hoithia Njeri sawa Mwathani nitaucokeria ngatho nĩ gũtũũkĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Muthoni Ngai baba Muthoni Ngai kariki hakiri ciakwa nĩ ciũrire kwerwo atĩa gũtarakĩnja nĩ kũmaka ndamaka nĩ rĩrĩ ũretwo kirĩte ũũ hakiri ciaku ciĩkũ hakiri ciakwa ciĩ kũraihu mũno nĩ mwĩrĩ wĩ haha nĩkĩ Muthoni rĩu ngũkwĩra atĩa ai ndakĩrĩ ũguo ndaririkana atĩrĩrĩ nĩ ndĩ ciana igĩrĩ ndatigĩire mami ciaku na niĩ ngiuma mũciĩ ndiarĩ thimũ ndiarĩ kanake ndaimire ũguo nĩ thĩna ũrĩa ndatũngĩtio nĩ mami gwitũ ciana rĩu thaa ici nĩ ndaririkana atĩrĩrĩ nĩ batiĩ gũkorwo rĩu ngĩrora ciana ciakwa tondũ maica kuma njoke gũkũ rĩ nĩ ũkora ndaigire wĩra maũndũ makĩnjagĩrĩra rĩu nĩ hĩndĩ hakiri ciakwa ndĩna stress nyingĩ mũno ndarigwo rĩu ngumĩrĩra ciana ciakwa atĩa no ũndũ njũĩ nĩ atĩ no nginya ndĩmaumĩrĩre rĩu nĩ ũreciria gũthiĩ gwetha ciana kahĩ na kairĩtu rĩu ũrakiuga we ona ningĩ twana ngoragwo natuo twana ndathire ũguo handũ ngĩtũrogota tũikarĩte handũ rungu wa gĩbanda turĩirwo ngĩoya twana tũu gĩthiĩ natuo gwakwa no ngĩte ciana ma niĩ nĩguo ndaugire ngũthiĩ borithi njũrie ciana icio nĩ ciao rĩu niĩ ciana icio ngoretwo ndĩ nacio nginya rĩrĩa ngũmenya ciana icio nĩ ciao nĩ twana tũhana atĩa Shiko. Yes. Ya, pana atia. Kai, kwaga fio. Yaje, ndio. Utoraga tu. Kai ni ndio kwa mani. Nĩregete kũigua ũhoro wa Njeri. Kai, ihinda rĩu nĩ inene nĩ ona ndirĩga kũmaigua tamaka. Hakuhĩ mwaka mũndũ athiĩte, rĩu okĩra ihinda inene mũno. Kai, arafu the worst thing nĩ atĩ tũtirĩ na thimũ, ndiĩ kana ona nĩ agũrire thimũ, niĩ ndiĩ kana ona nĩ akinyire kũrĩa athiaga, ona ndiĩ kana nĩ arĩirwo nĩ hiti. Ũreciria njikaraga ũguo ndĩna stress atĩa ma. Nĩ ndamakire kuma thi, tondũ niĩ ma Njeri ndamwendete na ngoro yakwa yothe. Kai ma nĩ ndonaga ũndũ ũngĩ ma ũrĩa ũngiaga ndiĩ kana mamenyire kana cucu wao nĩ akuire. Rĩu ona niĩ ũndũ ũcio ndangĩte mũno na ndĩrarigwo tũngĩmakinyĩra atĩa. Ona ndigagwo atĩrĩrĩ rĩu mangĩgacoka Ngai rĩu agatĩ kũndũ ũyũ hana atĩ cucu wao ndarĩ ho rĩngĩ Ngai ũcio nĩ ũndũ ona niĩ ũndangaga mũno. I know kana he njĩra ingĩ tũngĩmetha nacio rĩu manĩire kũ nĩ njikaraga ondorereire na thome andũ akĩrĩ mũrata waku na nĩkĩo ngũgĩkirĩte ndeciria atĩrĩrĩ ngwethe arĩwe hihi yakorwo no mwaranagĩria nake arĩ best friend wakwa na thaa ici nĩ njugaga nowe best friend wakwa no korwo tutikoragwo like hakuhĩ no niĩ mwendere ũrĩa ndamwendete naguo ona ngĩikara ihinda rĩigana atĩa no ngamũhikia mas ndukamake niĩ ndonaga mau mothe ndakĩonaga nginya ũrĩa wakaroraga you know ndarĩ na concern mũno nake na hihi gũtuĩka atĩ nĩ athiĩ na ndangĩetha ũrĩa angĩnginyĩra nĩ ũndũ ũheaga stress maingĩ mũno borithi manjĩrĩe ciana cio nyambe njikare nacio tondũ nona rĩu ciana cikaraga kũrĩa mũndũ ũrĩa waciona nĩgetha mbeikare nacio nĩgetha nginya cikamenya ũcio umĩte rĩu mana ũcio ngĩte ciana niĩ reke ngwĩre ciana ciakwa twana tũtũ ciakwa nĩ itiko gũkũ nĩ gĩcagi kũndũ gĩcagi-inĩ biũ kwa mami nĩ mami katarĩ mami watũherithie ĩka ũguo thiĩ ũrore thiĩ o kwanyu ucoke o kũu waumire ũthiĩ ũrore kana no ũkore ciana icio kũu nĩ ndamerĩte na nĩ ndamerire maica mangĩkanjagĩrĩra nĩ ngamagĩra ona ndiũĩ kana twana twakwa nĩ tũthiaga cukuru Ngai arogwĩkĩra ũndũ ma rĩu nĩ ndĩreciria ũrĩa ngũthiĩ ndĩmagĩre tondũ nĩ ndamenya harĩa marĩ haro yothe na irumi iria maragerera moko-inĩ ma mami hau koguo mamu wanyu ndendete nginya ciana rĩu nĩkĩ ũrauga we kaciari amwe mahanire atĩa ningĩ kuonire mairĩ imwe rĩu wakwa cia kũhũrangwo nĩ mami ndĩ mũgima tondũ mami nake rĩ nĩ andũ arĩa endete ciana citũ kũngĩra tondũ niĩ ndaciarire riko-inĩ ngĩcoka ndiarĩ wĩra
ona ndimwikire ati ona ndimuthinjire ng'ombe ndimuigire hau ndari undu mwega ona gakuma kuri ni kama mwanyu hana atia kari we wa mbere ciana giturite ciareirwo hau riko hau ndutige na ningi ciana ni kiheo ndirahoya Ngai thie ndimukore ningumutuga onake na ndimuonia atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ri ndukerihirie ndikwirihiria ni kuri Ngai ati ni tha ici ihutagia muhuko guo ngaigua ndina mabesa na nie maginya gibau hai kuringana na umire kwanyu ngiuma muci ni kuya ndaire mbeca cia mukuru na tondu na wakinya wa maku maundu maku no makiagiriire na Ngai agikoe biacara ikoguo ukite kugira utuindo turia ngiraga tubangire wega tumitu tucukari tumisere ubangire na wongerere turamenya riu ngire na kiria oko ni kugira ndu ukiongerera no korwo ni kindu ta matano aya we bangira indo wongerere tumitu na tumisere nduke ngikurihaga sawa aya we ndukamake aya Ndona thina ukoragirwo riri ndimenyaga kana akoragwo safe ngina kana karia kao nie ndiui ma oyago Ngai ma agoka tu mugima riu niro ihoya riria riakwa inene niro ihoya riakwa ri inene ndigakorwo ningi mathĩnĩkagĩra na kũu kai makiria more mathĩnĩkagĩra gũkũ nĩ kaba mũndũ agĩthĩnĩkĩra mũciĩ-inĩ gũkĩra agĩthĩnĩkĩra na kũu nja ima haha turamona ma at least ndamatwaragira kanyamu riu ona ndiĩ kũrĩa ingĩ matwarĩra mari tingĩmakinya no twĩhoke tũgĩtĩkie Ngai atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ mariuma na njĩra moke matũkore marĩ o agima na nĩ mũnene tũgĩikare haha magwĩkĩrĩra gacai ndigwĩciria nĩ ngwamba gũikara thĩ tondũ ndakorwo ndoima na mũciĩ na ndatiga ndarĩa rĩu anga ngwamba gũcoka na mũciĩ nĩ cai wa gwitũ ũrarega ndiregete nĩ kũhũna hũnĩte ciko ndũkaigue wĩna stress mũno Ngai no arĩka kaũndũ njeri maime na thome Ngai eho no marĩtũkinyĩra mũthenya wa mĩthenya nĩ mamwasi nĩ ũrĩa ingĩkũmĩrĩria ngwĩre mũndũ ũrĩa Ngai aigĩte nĩ waku nĩma na ndangĩthiĩ handũ angĩkorwo mwambirwo gũtũranio hamwe ona athiĩ kũ no agagũcokerera nĩma twĩhoke no tũrĩmakinyĩra nĩahoya Ngai tu makorwo muoyo nĩguo rĩu ndũgĩtigwo na wega nĩ sawa mwasi thengio kũnjerera onokorwo nĩ warega cai wa gwitũ ti kũrega geithia mamu wanyu na brother yaku nĩ sawa nĩ kũmageithia haya mahinda mega sawa bye Ngai ndehĩngĩcaga rĩu ko ndaigire njikare o gĩcagi ndikaumagare rĩ ningĩkinyĩte haha ndĩ no rekei ndĩmwĩre gũtuĩtua nĩ kĩndũ gĩa bata atĩ nĩ ndarora tha ici tũbeca tũrĩa ndĩnatuo haha ngaga gwĩtĩkia makiri na makiri wĩra wakwa nĩ gũcenjania mbeca haha na harĩa mũndũ ũtangĩanyitĩire ona kĩng'ori gĩcagi ĩtamba ũtige Edima na mbeca mihuko ino yakwa. Ngai madore thami otoe. Ciana ciakwa nĩ ndiroka. Ihinda rĩa gũka nĩ ikinyu. Nĩ ndiroka. Wakena kanitha nĩ twagĩthoma wega. Mahunjio mothe mauma mega. Na kiuga twahunjĩrio nĩ mũhunjia. Ũhoro wa gũcoka na mũciĩ maandĩko mau mangenia ndaria kumbe maũndũ nĩ mathiaga makahanana ndeciria ũhoro wa gũcoka na mũciĩ tondũ na maandĩko mau rĩrĩa ndaigua mathomo kanitha-inĩ harĩ ona kaũndũ ndeciria rĩu ngwĩciria no ũririkane kwanyu ũrĩa maumĩte tumĩte na nduma no hena handũ tũngĩkinya ingĩkuonia gwitũ handũ hetagwo ndũnyũ ya Cege ya tondũ gwitũ nĩ Gĩtiri rĩu Gĩtiri ngurumo cia Thĩka ndũ gwĩtarwo kwa Mbarĩ ya Nyagia rĩu twĩ ndũnyũ no nduthi ũngĩoya hau no hũingĩ kũgĩthiũĩ koguo no nĩ ũraririkana itũũra rĩtagwo ndũnyũ ya Cege nduthi tuyaga na 150 nginya ngurumo kana 70 nginya Gĩtiri hakinya Gĩtiri wĩikũrũke ngurumo cia Thĩka au na ndioete stoko gũthiĩ ũmũthĩ kana rũciũ kaba thabarĩ ya hinahi gũtirĩ hĩndĩ ingĩikara haha ndĩ na ũndũ mũnene ndĩreka ndĩrathiĩ ũmũthĩ
Njeri gakwa Kamau mamu anywe njira mami mwiritu uria waingatire tondu ndari wira mwiritu uria wamenire ati tondu ndakurehagira kamutu hau enjirokete ndia kugurira gikoi urikagira oguo wakiharukia ukandirikana kedifanga fange kedihariri mamu anyu ni aroka rita riri akuwete gukua tondu nguona gwito gwitagwo kwa mbari ya nyagia nguona ari wega i tuthi twakirona ari mamu wanyu ucio wagithire kana hi ni agiukire tuthi uguthi munyonereria oguo aiko ni ukuri ni waririkana nginya itura ari no tuthi nginya kwanyu koguo ni tukwihariria mwiharirie na kama wanyu harito ikuma guku Nairobi ndika tukumbuka twikore ndu guku gutiga kugie Nairobi njira ciothe cia ku Nairobi ni ngumutwara nginya stage tuthie dunya sege ni we mwena uri kutonie kugungu thimu oguo ru ni mugukihariria na mwihumbe wega oria kama uga itui tuguthi tugukua kuirura tugurire kama ugwikira kikatha cio mugwikira icio ikitutigotiga mutigukua icio ru muguthie twathie tugetha mamu wanyu ri tuthito ngai angiteithia hihi tuthie tumakore ri mukumumagirira ta ciana njega na ciana cie smart tondu nono na kuria mugikaraga guona no tutige guku ngui icio ciari cia tene icio citari njega ri mutigukua maisa machegereire uka ciana ciakwa cikwanyu Njeri kai nginya mami takire guku akona ta gutaikaragwo yes uka kai mekwanyu ndukajire mamekwanyu reke ngwire mamu wanje jeithe matiokire gugwetha Nairobi ku magiokire gugwetha Nairobi makajetha kurani ndie ndamona kai rukungu rwa macemanire naruo guku niruo rwatumire moke kumare ndita mwaka muthiru oi kai ciana ciakwa woi nginya Kamau kai mamu wanje tiga gutuma ngiihoru ndwamonire kamona ko ni ngigira kimeta chikoru ni ndamenya me guku kana matire guku magiokire gugwetha Nairobi mami yakwa kindaririe kuria ciana ciakwa ikire ngai riu ha mamu wanyu neho hena uhoro tondu niki mamu wanyu turiga kumuthikana haha kiandaririe mithiri ngai horera ko na kianda mami ndangikorwo akuite maheni na igwa mutesaga riu niki urarakara ni ciana ciakwa cieko Kamau eko Njeri eko nginya mami othe ni uturo mwega uriku ndagithiaga gwetha horera mamu wanje ndigetha na tumenye uria mami ndari ho Njeri matire ho Kamau wakwa ndari ho nikiri wao wanje riu magukwira ati au haje ni tukumetha tumenye urutie kuje ni tukumetha na Nairobi ni nene ini haya $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madenge. Tumagereni from bank na pesa link.
Kwegera ndukahetũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *282#. Ni ceceni ya Inoro TV. Hingo ciothe matũra-inĩ ma gũkũ Kenya thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, rĩu nĩ twagayanĩrio icigo wega ũndũ andũ mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra na maũndũ mao. Nĩ harĩ ũndũ twĩtaga community policing. Atĩ we ndũgũikara thĩ uge thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, o nawe wĩ part ya andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwetha solution hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woneka thĩinĩ wa itũra. Ĩyo nĩyo gũkorwo ĩrĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa community policing. We weta muikari wa itura rĩnarĩ ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrona twĩ kũndũ kanyeki-inĩ twĩ Nyambare. We wĩ muikari wa Nyambare rĩ, ũroya ikinya rĩrĩkũ rĩa gũsolve maũndũ marĩa mekonainie na community yaku? Kana nĩ ũhoro wa security, kana nĩ ũhoro wa gũikarania na andũ, kana nĩ ũhoro wa maũndũ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ĩno nene? We ũroya ikinya rĩrĩkũ weta mũkenya we kĩũmbe? Ũhoro wa community policing. Iyo nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tutanathiĩ na mbere mũno o ũrĩa ngũgwetete twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyambare, na koguo no mũhaka tũcokerie Reverend David Mwangi wa AIC Nyambare ngatho mũno, na athuri othe a kanitha wa AIC Nyambare, na ona ashirika gũkũ na andũ a itũra nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa gũkũ Nyambare. Tũke nĩgetha tũrehe ndereti itũ, tũgĩe na ndereti itũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nyambare, na mũno mũno gũkũ kanitha-inĩ wa AIC Nyambare. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno na twauga thengio mũno. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Njogu wa Magisho, nĩ mũtarani na onake nĩ arĩ thĩinĩ wa nyumba 10. Tũrĩ na Esther Mwaura na onake no mũtarani, nake onake arĩ thĩinĩ wa nyumba 10. Na ageni arĩa twĩ na thĩinĩ wa studio, mũrĩega rĩngĩ, njigua mwega ndageithagio rĩmwe, ithĩ tiguo? Rekei twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria nawe Esther Mwaura, njũrie ũthathaũre community policing nĩ kuga atĩa, angĩkorwo nĩ harĩ kaũndũ ngũtigĩrĩire. About the community policing, ĩno nĩ tuge nĩ ta team ama body ama system yaformirwo nĩ government nĩ ũndũ wa ũritũ wa insecurity in the society. Yaimanire na insecurity kana ũhagũku wa ũgitĩri. Nĩguo thirikari yonire aca andũ kũragĩa na maũndũ ma mothe nĩkĩ nĩ kwaga andũ kũmenyana. Na nikio yetirwo community policing. This is a team, the organization, it's a team in the government ya matũra-inĩ nĩgetha ĩnyitĩrĩre thirikari kũhota kũmenya all about security thĩinĩ wa matũra. Nĩ team ĩrĩa ĩteithanagia na chiefs na assistant chiefs nĩ ũndũ wa kũmahe information ya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ. Tondũ mũndũ ũcio wa nyumba 10 kana mũrũgamĩrĩri no amenyaga nĩguo ka mũndũ mũgeni thĩinĩ wa itũra, no amenyaga nĩ gũkuĩrwo itũra-inĩ, no amenyaga nĩ kũgĩire na haranio, no akoragwo na information ĩrĩa ya hakuhĩ mũno nĩgetha akinyĩrie the chief, nake chief atake an action. So nĩ team ĩrĩa ĩnyitanagĩra na chief gũtũma kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa itũra. Thengio mũno. Njuke kũrĩ we Njogu wa Magisho, njũrie atĩrĩrĩ, we wĩ mũikari wa Nyambare, twarĩrie ũhoro wa community policing thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nyambare. Thengio Njeri na eroreri, njuge Nyambare ndĩramberie hau hanini ũhoro wa community policing nĩ yathondekirwo nĩ mũthamaki ũrĩa twarĩ nake wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ 2003 ĩgĩthiĩ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ hakuhĩ na andũ, na athuri aya ti hĩndĩ moka Njeri, makoragwo marĩ okuo tondũ nao mateithanagia na macibũ a tene, mahedimeni ĩrĩa twametaga hedimeni,
no mama heaga ũhoro na kũmateithia gũtua macira mategũthiĩ igoti-inĩ. Ũguo kuma hau yoima hau Mwai arĩkia kĩbindi gĩake nake Uhuru agĩũka ti o mũthamaki witũ nake akĩongerera nyũmba 10. Ũguo harĩa nĩ ũndũ wa kũgĩa gĩthũngũ kĩingĩ gĩa community policing Wanjikũ akĩremwo nĩ gũtinda akĩgweta icio rĩu agwetaga nyũmba 10 tondũ nĩyo ĩna raithi harĩa gĩthũngũ nĩ kĩaingĩha. Rĩu kuoguo ti kĩndũ gĩoka kĩarĩ kuo na mũraiya ũrĩa wa kawaida nĩ ahotaga kweretha mũthuri wa nyũmba 10 kũrĩ ũrĩa angĩeretha mũborithi na ũrĩa angĩeretha cibũ kana assistant chief. Tondũ mũthuri ũyũ menake na nĩ makuhanĩrĩirie nake nĩ ekũhota gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ borithi akorwo nĩ ya borithi nĩ ekũhota ona gũkũ-direct ona kana gũgũtwara nĩgetha thirikari ĩyo ĩ mbere ya ũndũ ũcio ũgwĩkĩkĩte ĩhote gũgũteithia. Ũguo nyũmba 10 ĩhana ũguo na no ndĩmorie ũngĩnjĩtĩkĩria korwo mũndũ no agĩe na namba ya mũthuri ũcio wĩ gwaku wa nyũmba 10 na to mũthuri ta niĩ ĩtukanĩte anake airĩtu atumia tondũ thirikari nĩ ĩrenda kũmenya nginya ũrĩa anake mareka atĩa nginya atumia ũrĩa maraikara tondũ namba ĩyo mũthuri wa nyũmba 10 angĩhũra either nĩ borithi kana nĩ kũrĩ cibũ kana nĩ assistant chief na rĩngĩ akorwo ti handũ angĩoya thimũ nĩ ekũhota kũmũhũrĩra no we wĩ mũraiya rĩngĩ no ũremwo gũcokerio tondũ arakĩhũrĩrwo nĩ andũ aingĩ. Ũguo namba ĩyo ĩna bata. Thengio mũno njũke kũrĩ aikari a Nyambarĩ njũrie ũhoro wa nyũmba 10 nĩ ũteithĩtie community yanyu? Rĩtwa nĩ Iwa Wanjirũ kuma itũra rĩa Manguo. Njuge nĩ mateithĩtie when we come to civic registration rĩrĩa wakorwo kwĩna andũ nĩ maratarwo nĩ ũkoranaga no mateithagĩrĩria andũ arĩa maratarana gũkorwo makĩmove around no mateithagia gwakinya nĩ hĩndĩ kũra registeragwo arĩmi National Farmer Registration no moĩ matũra macio ũrĩa makĩhana gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ma department ya health maũndũ megiĩ polio kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ yagĩũka na thirikari nĩrenda gwĩka a lot of sensitization nĩ tũmonaga mũno makĩruta wĩra ũcio na nĩ ma-addressaga issue iria ikĩrĩ kũu matũra-inĩ wakorwo nĩ mabara wakorwo nĩ sewage ikĩbreakire kũu so there's so many other issues they deal with. Njuge niĩ nĩ tũmonaga. Yes. Thengio mũno mũndũ ũngĩ ũkwenda kwaria ũhoro wa nyũmba 10 atirĩ nonge. Alright. Haya, njũrie tũrĩrĩ Esther Mwaũra. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marathurwo ũhoro wa nyũmba 10 mahũthagĩra criteria rĩkũ? Nĩ gũthurwo nĩ kura ũikagĩrio ka ũthiaga ũkĩhoyaga kura wĩ ngari igũrũ ka gũthiaga atĩa? Ti campaign ti hoteti kĩrĩa gũthiaga ta rĩu tuge nĩ kwagĩa na chief either kana nĩ magĩa na divisions cia kuongerera locations ama sub locations. Chief we mwene nĩ ororaga timu ĩrĩa araruta wĩra nayo kana hena itũra rĩtarĩ represented we mwene nĩwe waragia na timu ĩyo ya arĩa mekuo currently nĩgetha ma propose mũndũ moĩ itũra-inĩ rĩu tondũ noguo nyona akĩũria akoria itũra rĩna nĩ tũrabatara mũndũ ti represented itũra rĩu inyuĩ mwĩ haha rĩ nũ mũĩ thĩinĩ wa itũra rĩu mũndũ wĩna mĩtugo mĩega ti hĩndĩ mũthuri ũkĩhũraga mũtumia gũtuĩke rĩu nĩingataga mũtumia kana mũtumia ũgĩtũrĩte ũrĩte kana mũtumia ũgĩe na haranio gwake rĩu nĩ kũroragwo aikaranĩtie atĩa na andũ itũra-inĩ atuĩka propose ndarehwo thĩinĩ wa team ĩno ya thuria ya nyũmba 10 rĩ kana timu ya nyũmba 10 rĩ then makona kana nĩ agĩrĩire rĩu nĩguo agetwo thĩinĩ wa meeting ĩyo ĩngĩ agagĩtũmanĩrwo ũmwe agagĩtũmwo nĩgetha thiĩ kamwe arabatarania kũrĩa gwa cibu moka thĩinĩ wa timu ĩyo rĩ nĩ makĩona tondũ ingĩ nĩguo gũcagũragwo noka kũu tondũ maũndũ nĩ volunteer ti kĩndũ kĩrĩhanagwo oka aigua oka mĩcemanio nayo mweri ndakahota rĩ kana rĩrĩa abatari na chief kwĩ mũndũ ũkuga niĩ ndigũtũra itũra ndĩmeraga kayũna tithĩrĩria kũmakinyia riboti nĩ acagũragwo na akarega na kwĩ mũndũ ũngĩcagũrwo oka atarĩrio maũndũ marĩa arabatara gwĩka rĩ service ya volunteer rĩ
then agetikira so ti campaign ti utati ti handu haikagio ati ballot box ati ni muradi guthurana kana kura hapana ni ku proposal. Thengio muno ni undu wa woni waku reke twambe tuthie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu iguru rigie community policing. Rajimata, omenya Nadini ni kieka. Ha? Leo Rajimata, muratore awarani. Bilju, arahutia Nadini. Na njira njuru kumuthakira. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngeithia ngaihurira ngairo ya. Aciarire njamba. Ino rakikira niyo gwikara nayo. Ukambe tu ano gari ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ngano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kako gakirika iri tukawira. Ni moko me mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndekirwo mabebe moko-ini makwa. Indo cia mubiriga itienda gwa. Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Reke ngũrie atiriri we mutwiroreri na we wendete gutwirorera thiini wa Inoro TV na nginya na tabarĩra ĩno ya reke twaranirie ni wiraga kuingira Viusasa kana ũrahĩtũkwo nĩ maũndũ ũtakuingira thiini wa Viusasa. Ndukariganĩrwo twĩ thiini wa social media, twĩ thiini wa Viusasa na ibindi citũ ciothe nĩ cicokagĩrwo thiini wa YouTube. Koguo ũngĩenda kuona kĩbindi rĩngĩ thiĩ thiini wa YouTube nĩ ũgũtũkora kuo across all social media. Ũgũtuona thiini wa Citizen Digital, Citizen TV na Inoro TV. Yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Koguo ũngĩenda kwaranĩria na niĩ hihi kaũndũ ũrenda onie tumenye njariria nĩ tũkũiguana. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke kureganira twena thiini wa studio. Kuringana na woni wanyu ri, majukumu maya ma nyumba kumi ri, mungenda ni hari undu utigireirwo thiini wa majukumu maria mungenda nyumba kumi yoerere kana ni murona hau majukumu mau mahetwo ni maiganu? Thank you. Hamare twajitagwo Apollo kuma itura ria Rimuru mwena wa Karariga. Ndikire muikari na de shabiki wa tabarĩra cianyu ino Inoro TV. Nindakena nĩ ũndũ wa program ya ũmũthĩ mũtabania Njogu wa Magishu. No njuge thĩinĩ wa implementation cia nyumba kumi initiative, wega nĩ wega atabania acio magĩthũrimaga kũrora itũra tondũ nĩ gũkaga ageni aingĩ, angĩ makagũra plots na magaka, angĩ magoka marĩ akombori. Koguo no nyende makona occasional meetings cingĩhota kũmobilize noko katiberia twenayo inyana jerita ya twinirwo barazas. Ndikio macibu maitũ matakoragwo na barazas. No mamobilize ũrĩa megũkorwo na occasional orientations cia kũmenya itũra rĩna ageni 10 mokĩte marĩa agũria plots, marĩa agũria mĩgũnda, they have settled there. Tondũ na angĩ mokaga na no makome na hidden issues cimegie. Koguo no nyende makorwo makĩrora implementation icio. Thank you. Thengio muno. Njoka kũrĩ we Njogu wa Magishu njũrie thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra rĩ, nĩ moritũ marĩkũ mũcemanagia namo? Thengio Njeri. Moritũ marĩa hĩndĩ tũcemanagia namo nĩ twerwo nĩ mwaria ũrĩa ũkwarĩtie hau mbere, ũndũ ũyũ ti kũrĩhwo andũ marĩhagwo. Uguo rĩngĩ nĩ ũrenda ona gũkinyĩra ũndũ na rĩngĩ ũkaremwo tondũ hangĩ nĩ hekwendagwo woe nduthi na ndwĩhota kũguthũka hĩndĩ ĩyo ũkwendagwo. Handũ hangĩ nĩ harendwo ũgĩcokia riboti ũhũre mbica ya ũrĩa handũ hau hekũhanaga nĩgetha onakorwo nake nĩ chief kana nĩ assistant chief kana nĩ borithi wera makahota kuona ũrĩa handũ hau hekũhanaga. Uguo rĩngĩ tũkaga tũrĩ acerere na rĩngĩ tũkarumwo ta ũrĩa wonaga ngari cia mwaki yoka atĩ yakora mwaki nĩ ũhorire na rĩngĩ ona mũtiũĩ kũrĩa ngari ĩyo irumire na marĩa matigirwo. Rĩu na ithuĩ tuonagwo ta ũkoragwo o hau ũndũ ũcio ũkũhanĩkagĩra, ũgagĩũka ũkĩrumagwo ona nyũmba kumi ici na kaũndũ ũtekũrĩhwo no gegũgũtura tondũ korwo no ũkĩrumwo na nĩ wakĩrĩhwo rĩ, rĩu nĩ wakĩmenya wĩrĩra.
niguo guo ucio ni thina umwe tondu akorwo ni Wanjiku we arenda ukinye hindi iyo tutikiri ofici na ringi nawe ni uma na maku na ni ukwendaga guthie no ukorwo ringi na uguthiaga igoti-ini na ni arenda hau akurugamiria njira-ini umuthikiririe na woe ikinya tondu arakwira na ndirenda tuthie oro riu uguo na ndarenda kumenya we kuria uguthiaga na wageria kumuiguithia ona nikio tugaga athuri aya riu ningi no uguikio muhwa to ringi ndihota guthie hindi iriku uguo challenges ni nyingi ni tukiumagiriria na tugathio na mbere. Esther Mwaura njuri atiriri taruguo tukiaria uhoro wa uhuthiri wa ndawa cia kulevya ni tukuiguaga andu makiuga aikari makiuga ati andu aria marendia ndawa cio ni moikaine na matwarwo ona matwarwo thirikari-ini ri ugakora ati mundu ucio ikara thikũ 2 akahakana akauma. Hihi undu ucio ni challengeaga uruti wanyu wa wira gukorwo ati hihi thirikari ndiranyitana na inyuĩ muno? Kugianaga challenge inyuĩ ni mwaruta wira wanyu wa all the reporting na nginya ku identify mundu nuna tikubahatisha ni mwamenya maundu mothe ni weka othe recording na no report haria habati hindi ire bati ni hindi ire yagirire no mundu ucio ringi uma na maundu mori wikite itura-ini ri ni akorwo nginya akinyio haria bati ni gukinyio but turi he moko tutingikiria hari borithi wakinyia undu ucio hari borithi angithi mundu ucio arekererio we mundu wa nyumba kumi rutire wira waku angithi mundu ucio akinyio igoti-ini na thii gutwike kiria community rendaga kuona ndinona kana thia matinatuika justified kiria marendaga kuona nyumba kumi muohe moko ndungikiria report wira waku tu ni ku report any incidents ime happen waku tu ni ku report up to them no ndungiko tungiciranite na reporting just that. Okay. Thengio muno ni maundu mariku ni mauritu mariku mangi maratuma community policing ekarituha thiini wa itura ria Nyambare? Alizo hizo karaja watu roge bitone ha bilioni undu wa mbere ni twari uri ya nyumba 10 nderi ona ni tuhire tondu ukiuria muthe wa Magishu ni nyumba 10 tena akatwaine nyumba 10 no na nyumba 200 iria ararugamirira ona hiyo na madam nofu ni hena morito mau haya ni hakinyite muswanda ta andu aya magu ngoro makinyitwo andu igano na bako makiheo mucara tondu ndatwarira muthe wa Magishu ripoti maundu mara mangire gwika aguta mbeca ciake okorwo ni thimu kuria cibu kana ni borithi kana ni uria ungi gwika riu hena moritu mathiaga thurumo ona wira ni twagitũkana ta tũngĩraga ithuĩ twathi gũcoka tondu wira ũgũcoka kũreherwo mathĩna mothe ma itũra na mũndũ aratuĩka empowered. Thengio muno. Thĩna wa mbere niĩ nyambe address tuge ni thĩna wa motivation and atiri kindu makoretwo makirona ni njui haka mutaratara karahitukio ni bunge kokite kagereire bunge ni megukorwo makiheagwo token of appreciation every month kuguo turia bunge itu mahikahike kamutaratara kau nigetha ona magakionaga ona ari credit yatuika proposal gatuika ni kindu 3000 every month so kuguo kungituika kaundu kau no kahitukeri ona ni njui ngoro cia no cigue wega to wiro na marutani mwingi undu uria ungi ni victimization, fear of victimization. Ringi kwagia na kaundu na atuike ni murio waku anyitwo kana ni mundu waku anyitwo kana ni kiundu kiahanika na ni uwi ni ng'ania weka undu ucio ni matuika victimized to na igwe ginya in some instances ukaigwa symphony ya sinirwo ngare kwatia go victimize gukoragwo gwi kuingi muno. Thengio muno reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe nderetitu ya muthenya wa umuthi. Mwega ungienda kuigwatira rwimbo ruru ta rugambi rwa thimu yaku hinya *811*380# ririkana Inoro ni mucii wa Inoro othe. Mami ni hena undu umwe ndahota kunyita maundu maya riu ta uhoro wake wa ũgima wa mwĩrĩ we riu arĩ na itũmi ingĩ Newton were no weke igongona
ithuĩ rĩu tũgũkuĩte bahaco ĩmwe yake tu. Niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ sori mũno nĩ ũndũ wa gũcererwo. Bahaca icio ingĩ nĩcio ici. Aya, Manaf. Thengi muno nĩ ũndũ ũguo ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũraria ũhoro wa community policing. Rekei tũrekererie ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke kũrĩ we Njogu wa Magisho, nĩkĩĩ kĩngĩhũthia wĩra wa community policing? Thengi mũno Njeri. Community policing no ĩhũthe ĩngĩrorwo na ritho rĩa tha na ũrĩa ĩbatiĩ kũrorwo. Tondũ ta rĩu na rĩngĩ nĩ wonaga tuhana ta njagatha ya mbũri ĩrĩa ĩkoragwo haha. Twĩna administration gwĩcibũ na assistant chief na ningĩ nĩretwo community policy ona mũborithi nake etereire owe ũmũbinde na nĩ waigua mwaria waria gũtirĩ kĩndũ ũraheo nginya gĩa thimũ nginya gĩakĩ na nĩ ũrendwo ũhũre mbica icio wĩke marĩa mangĩ tũtingĩkiuga tũheo mĩtoka tondũ ndĩngĩoneka ona borithi ndĩrĩ no mũgakĩrorwo na kaũndũ kau kanini kangĩtũma gũtũma ũkinye hau hangĩ. Ũguo wĩra ũcio nĩ mwega athuri acio mangĩtũmĩrwo wega. Tondũ niĩ ona ngĩmarora wega tũngĩrora Bible-inĩ nĩ kwarĩ athuri metagwo atirĩrĩri a bũrũri. Aya nĩyo nyumba kumi na nĩyo community policy. Tondũ nĩyo makoragwo matirĩrĩire matũũra. Na nginya raia ĩkagĩa na ũrũme na ĩkamenya nĩ nangĩre tondũ ona nĩ ĩroigwo na mariganĩtie na mũthuri wa nyumba kumi ũrĩa wĩha. Ũguo mũndũ ũcio nĩ aiguaga akenete mangĩrorwo wega tondũ tũticoka kwĩ mũingĩ matũrĩhe. Thirikari ĩhote kũrora andũ acio no mahote gũkena na marute wĩra angĩkorwo nĩ marutaga tũhũrĩ mangĩkĩrorwo no marute wega kũrĩ ũguo. Thengiũ mũno Esther. Nĩ tũhũraga thimũ nyingĩ mũno nĩ twĩkoraga rĩngĩ maũndũ mangĩona community ngona ndĩrĩ yathererwo hasa wega wĩra mwega biũ wa nyumba kumi tondũ wĩkoraga rĩngĩ kwĩna basarĩ ciraheanwo MP mũndũ itũra-inĩ kwĩra na ndwanjĩrire atĩ kwĩna basarĩ ndwanjĩrire kwĩna ciana cioyagwo handũ makoragwo ma expected any report in the government wĩnayo so makoragwo ma expected you will inform them so na rĩu mũndũ wa nyumba kumi nĩgetha ũhote gũteithia andũ aku nĩ ũgeragia mũno kwenda kũmenya nĩ kaũndũ karĩkũ gothe chief apostete thĩinĩ wa group ya nyumba kumi nĩgetha ũmenyithie andũ aku so no ũrĩbindwo kũgĩa na bundles nĩgetha ũhote kũrora and again no ũrĩbindwo kũmenya nĩ ha haroyanwo nĩgetha ciana cia itũra rĩaku rĩoywo nĩ ha yuthi marabatarania nĩ ũndũ ũrĩkũ yuthi marabatarania gwĩka maũndũ macio mothe no nginya nawe mwene ũrĩkuaga jukumu gũthiĩ gwĩ chief nĩgetha ũmenye okorwo rĩngĩ ona ti hĩndĩ ya mũcemanio nĩgetha ũmenye nĩ ũndũ ũrĩkũ umĩrĩte haha gatagatĩ-inĩ nĩgetha ũhote kwĩra community yaku so ũndũ ũrĩa ũngĩteithia nĩ toguo credit just credit ĩna bata mũno ta rĩu ũngĩrora nyumba kumi na tena gũtuĩka identified ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkaga nĩ kũraheanwo fertilizer ũkĩheanwo indo ciothe kana cia ũrĩmi nĩ wĩkoraga nyumba kumi nĩo marabangithia andũ raini na kĩ ndarĩ na even reflector jacket ya kũmũ identify rĩngĩ nĩ athinĩkanirio na kũu rĩngĩ nĩ mokire maikania no ona arĩ just reflector ona ĩkwĩra arara raini nĩ ũra identify ũyũ no and again ta rĩu hĩndĩ ya ngũhe example ya hĩndĩ ya corona twarutire wĩra mũnene mũno twawakaga na St John na Red Cross nĩ kũgĩire na mĩrimũ ũtukũ nĩgetha mahĩtũkio matwarwo thibitarĩ tondũ wa restrictions rĩ no nginya ũngĩ identify ndĩ mũndũ wa nyumba kumi so naya rescueaga andũ rĩ mambindagwo mahũthĩre mũndũ wa nyumba kumi nĩgetha mũndũ wa nyumba kumi amahĩtũkie mũborithi aigua nĩ mũndũ wa nyumba kumi rĩ nĩ amwĩtĩkagĩria but ndarĩ kĩbandĩ ya kũji identify ndarĩ reflector jacket and again na andũ wa nyumba kumi rĩngĩ kwĩna angĩ hihi mangĩona nginya kĩbandĩ kĩu ya kũma identify rĩngĩ mathi magakĩhũthĩra ũru na authority but the more wako na training nĩ hinya mũno mahũtuĩke nĩ mekũhũthĩra kĩbandĩ kĩu for in the wrong way. Thengiũ mũno koguo identification mũndũ wa mũthia. But I'll make one comment ati nĩ to understand athuri na atumia itu mena wĩra ũmwe mũritũ
na nä twaigua he programu ä ho marahandä rä rio nä å ndå wa maheo ka incentive kidogo no na ithuä twä å rie kä å ria atä rä rä ithuä ta ikari a gå kå nä atä a tå reka nä getha tå mahå rie wä ra okorwo nä indo icio tå rauga nä iraiywo mbå ri citå ng'ombe citå ngå kå nä atä a wä kä te kå hingä ra indo icio ciaku wega kana ona indo icio tå rauga macembe nä maiyirwo nä arä a makä nyuire njoi security starts with you reke we wanjie na kaundu kau ga kwamba kwimenyerera nigetha nyumba 15 kari ni ukugeretio wa kireri kungiko thiini wa itura ri ritu ria Nyambari mundu no hotu maundu marathie macenjetie no hote gwikira CCTV ikira CCTV ni guteithia na njira imwe na iri ingi twina matawa ma sora ikira tawa wa sora uria utarahuthira biru agiko wi no hoti agiko ni kota gwikira kabaru kamwe hari akona ini uguo tumaundu tu tuhote gutuika twicoa gukinyiria athuri aitu riboti hari undu we wikite wa kwigitira na kwimenyerera negera ucio ri tuta ni ndokira kunyita mbaru andu acio moiga tutikurikanaga thiini wa nyumba kuru tondu na andu ni mokire na magiuka na magiaka manyumba mangi manene muno ona acio matitui uhoro ucio wa gwihumba kindu gigutuma ukurikane kena bata muno duga twina thina tondu na gwitu matura akomborithia manyumba matiramenya makomborithia u ni kurathie rege ukona ni kuoneka bara nene muno oku kambi acio makomborithitie no wathie kuria muri okomborithitie mweno mundu ni waku ukaigwa nake ndaramenya akagia na thina wa muthemba ucio ucio no challenge negera ucio ri haria na thengiå må no må tabania njätagwo Njogu wa Kaba kuma Bibilioni kwendaga å komendi wä ra wa andå acio nyumba 10 marutaga wä ra mwega må no tåkorwo na event rĩngĩ ta thigũkũ kũheana na andũ acio nĩ mateithagia mũno gũkinyĩra andũ arĩa me icagi-inĩ andũ arĩa less fortunate koguo nĩ marutaga wĩra mwega na no support mĩeri ĩyo ya turi ma empower thengiå må no Esther Mwaura na Njogu wa Magisho na agenire tuma no thini wa studio ni undu wa gwitikira tuikare thi twaranirie uhoro wa community policing na ni twaigua ati ni hari handu thirikari yagirirwo no kunyita itemi uhoro wa identification na maheo empowerment nigetha mahote gwithiria wira uyu wao wa community policing tondu ni wa bata muno thini wa matura maitu hatire ndungi guongerera njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie nginya ndore wa office ino ni ndu ino ina nginya taito cia andu a diaspora reke horere murio wakwa wakwa Jesusu ni urangia ngehinga maitho guo ndigakuone haha haya nduri urathie hingorie Rudishia shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. Dakika 15 tukuma Nakuru CBD kurigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3 twaririe kugerera 0758707050 kana utume kiugo Tumaini kuri 21404 tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Kuma mwana aciarwo riu nio turaga mwana ucio ni arakuraga wega ari nda mami wao riu ona thina ungikorwo wi wa muthemba uriku thiaga hari hagirire no kinyaga mathaa maria magirire atia
andu aria mena right ya kwambiria horo wa succession ni the immediate family. Shesheni ya Inoro TV. Right, hihi uthaka na ugemu wa muhiriga toyo umanaga nako umuthi ndiguku mwena wa bypass ya Rwai ni county 047 ni ya Kanairo tumenyaga thabari kegie uria ungiona na umenye kihumo kia uthaka toyo kuria umaga investor 001 nganga wa Njoroge karibu tumenye ciege thabari kegie uthaka wa muhiriga toyo. Ngetheka Maina wa Njoroge kana engineer Tony ndutaga wira wa mahiga ma kugemia nyumba yaku na rugo njera ni kuga nyumba yaku ni irabatara utungata wakwa turutagira mwena wa Rwai bypass. Very good. Karibu sana. Bwana Tony no nyende udaririe riu guku ndirona kwina ni kware ya mahiga ni kware era miguru. No nyende riu udaririe mahiga maria me guku ni ma mithemba iriku na iriku tondu ndirakiona makiri maigi muno. Mahiga maria turuta wira na muguku ni mahiga ma kinduire kana natural stones ma gwikira nyumba niguo gwitagwo gwikira nyumba nguo niguo cladding. Mahuthikaga ndituruta mahiga mena meige ni ukoraga hena nyumba ciothe cia goro thiko ici irekirwo mahiga natural. Uwe mahiga maikiragwo thi magekirwo thingo-ini kuringana na uria urenda nyumba yaku ihane na mahiga mau ma kundu kuingi kuringana na maria magukenetie. Kuri mahiga metagwo mazeras, kuna mahiga metagwo coral stone, ruby stone, machako stone. Mahiga ni mithemba mingi muno no ungiona ruthingo rwito no makwire kwina mahiga mithemba ngurani kuringana na ringi ukenia na rangi uri uhagite nyumba. All right. Undu ungi ingenda muno ututaririe ri mahiga maya no nyende ujire muno ni kumukoragwo mukimaruta kana mothe mumagiraga handu hamwe arafu mugacoka mukanjia kumathondekera kana hathiaga atia hau? Okay, mahiga maingiri maria makoretwo makihuthirwo kwa ihinda ni mahiga ma mazeras umuma mwena wa Mombatha. He mahiga mithemba iri ma Mombatha ni mazeras na mahiga metagwo coral stone umuma iria-ini na mangi metagwo mazeras mama mwena wa Samburu Mombatha. Kuri mahiga mangi ma kugemia mekiragwo ta TV ori-ini mauma wa Machako, kuri mahiga maumaga Narok, kuri mahiga maumaga Nairobi ya Njiro, kuri mahiga maumaga Baringo. Riu kwathio enja kuria ungimona me matathondeketwo ni ihiga ni kihiga no mathondekwo niguo mambige kugia ukona mahiga no rigeme handu na no ukorwo ringi ona ekundu kungi ungithio na ihiga woko we wa tudehera tukurenga tutuike ihiga ringihuthika. Good. Engineer ndenda riu twambiririe hau warikiriria ihiga ni riakinya guku kuma Baringo kuma Kilifi na kuria kungi guothe riakinya guku ri ndona mwina mariko ma kuruga niguo tutaririe mutaratara wa kumaruga riu naguo thiaga atia ihiga riakinya guku na murengaga kana ki muhuthagira macini cia muthemba uriku? Twamoya twatume buroko meru makome buroko tugeka kindu itagwo slicing kumaicũhia niguo makome maceke niguo ukorwo ati ruthingo-ini warikia gwaka nyumba ri ikorwo no kuigira ritigakorwo inene muno. Koguo twaritinangiringira macini-ini ina ruhiũ rwa diamond rwa diamond warenga ngari magatuika mahiga mangikirika niguo makorwo smooth rekorwo kirengeka tondu diamond no ihota kurenga ihiga.
Niĩ ndirĩ engineer we ũkĩrĩ engineer na andũ no metigĩre tondũ nĩ tũkĩonaga angĩ magekĩra tairo na angĩ magekĩra maya. Mwĩkĩrĩre wa maya na wa tairo nĩ ũhanaine, and two mathogora ma tairo na mũndũ ũkũhũthĩra maya rĩ tondũ mũndũ nĩwone mata marĩ ma high end. Hathiaga atĩa hau ciũria icio ndakũria? Kĩũria kĩa mbere, mwĩkĩrĩre wa mahiga maya mekĩragwo ta tairo, tũhũthagĩra thimiti, no ũtukanie na adhesive na no ũtukanie na kĩndũ gĩtagwo mũthanga. Nĩ tũ prefer mũno gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo adhesive tondũ ĩkoragwo ĩ hardener na nĩ ĩteithagia kũruta wĩra mũtheru. Kĩũria gĩa kerĩ kiuma kĩrĩa gĩtũmaga thogora nĩ toraringana, ndũteanaga mũno. Tha ici ũngĩkorwo maitũ wanyu aciari aku magĩkorwo meo nĩ ũngĩtua kũmakĩra no ndĩhoe ũmahũthĩre mahiga ta mazeras tondũ nĩ mahiga mataingĩragia heho. Koguo rĩrĩa ũgũkĩra mũciari wa mwĩkĩra tairo rĩ no akĩmũnina arĩa agĩtigarĩte. Koguo nĩ yendaga tiga nĩ gwĩtigĩra andũ metigagĩra rĩ, thogora ndũtiganĩte mũno. Ũkora actually na mahiga mangĩ mena raithi gũkĩra tondũ mahiga marĩa mazeras marĩa matarĩ marenge rĩ me raithi gũkĩra tairo. No rĩu andũ rĩ nĩ magũrire guoya tondũ kũringana kũrĩa mahiga maya mekĩragwo rĩ, mekĩragwo kereni, magekĩrwo mũthaiga, magekĩrwo ngothe gwa itonga, no ti atĩ nĩ goro marĩ, no guoya andũ magĩire. Nona Right, na ndiũĩ kana hihi no tũtarĩrie ona mabundi marĩa mekĩraga mahiga maya rĩ nĩ ma kawaida, nĩ specially trained kana hihi nĩ mabundi o marĩa mangĩ tũkoragwo namo gũkũ matũũra-inĩ kana nĩ marabatara mabundi ma mwanya trained? Okay, mabundi kaingĩ nĩ twendaga kũhũthĩra mabundi marĩa moĩ gwĩkĩra mahiga maya, no na mabundi ma tairo no mekĩre. Kĩrĩa gĩtũmaga tuge atĩ mabundi marĩa trained na gwĩkĩra mahiga maya rĩ nĩ tondũ ihiga rĩrĩ rĩtikoragwo rĩiganaine. Tũngĩoya warie wa kahiga ta gaka nĩ ũkuona gaka na gaka tiiganaine. Ũgĩekĩra rĩ nĩ gĩgũbatara kĩndũ gĩtagwo mũndũ ekĩre level wega. Na nĩkĩo ũkoraga mahiga maya magĩkĩrwo rĩ na nĩho mũno kaingĩ andũ metigagĩrĩra. Matigagĩrĩra kũgũra, metigagĩrĩra mĩkĩrĩre-inĩ tondũ mwĩkĩrĩre nĩ ũrakora mahiga mau ũrarĩhio kĩndũ kuma 600 nginya 1000 nĩ bundi. No mũbundi nĩguo arĩhio ũguo rĩ ekũhĩtũkĩra ihiga rĩu kĩndũ maita 3 kana 4 tondũ hena gwĩkĩra, kũiganania, gũthambia na acid tondũ mathambagio na acid tondũ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo makĩũngania gũkũ thĩ kĩa maria na hena kwaga polish. Nĩ twakaga polish kũruta 2 kana 3 nĩguo mahiga matikarute nyamũ ciĩtagwo mold kana nyamũ iria ciangĩ ciĩtagwo rũrenda. Tikarute rũrenda matikanyite gĩko na ihenya tondũ rĩngĩ wamekĩra gwaku gĩko nĩ rangi wahaka ta kanyũmba gaka gaitũ rĩ, wahaka wekĩra harĩa raini ya thĩ rĩ nĩ ũrekĩra nĩguo matikahake rũthingo rwaku rangi ndũkagĩe gĩko. Koguo nĩ mararũgĩrwo nĩ maĩ ma ndoro. Koguo atĩ ona ũngĩkorwo atĩ gwatuĩka nĩ gũthambia rĩ no gũitĩrĩria maĩ magathera. Nĩkĩo tũhakaga kĩndũ gĩtagwo polish nĩguo maikare mahana wega. Right, kĩa mũthia tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ũhoro ũkonainie na kũrĩa mangĩkĩrwo. Mũndũ wĩna ũhoti no ndĩmwĩre nyũmba yothe nĩ tondũ wa mbere gwakinya nĩ handũ ta gwa kũhũrĩra nguo ndũngĩciraindi kana gũteretha tondũ ti ta tairo atĩ waitĩkĩrwo nĩ maĩ nĩ wanyoroka, maĩ ma thabuni ĩno ndũngĩnyoroka. Gwakinya nĩ handũ ta kaingĩ nĩ ũkorete kũndũ ta gazebo andũ marekĩra tondũ kũu nĩkuo ũrakora athuri marahurũka, mũndũ ũraingĩria heho. Nona tiga nĩ gwĩtigĩra andũ metigagĩra maũndũ ma mĩthambĩrie rĩ no wĩkĩre kila handũ. Rũthingo-inĩ ndũngĩhanania he mũthemba wa mahiga ma gũthondekwo ma mũthemba ta natural metagwo Eurocon ndũngĩhanania ihiga rĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩ natural. Nona kĩndũ gĩa kĩndũire ti ta kĩndũ gĩa gũthondekwo. Koguo gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra kũringana na wendi na kĩrĩa ũrenda. Ũngĩtwĩta ta rĩu ũnjĩte gwaku ndoka tũkũ design nawe tũke tuone haha nĩ tũngĩekĩra na hathakare, haha nĩ tũgũkĩra tũthakare. Ona niĩ tũkĩrĩkĩria tondũ ndĩrona ndererwo nĩ erekereitwo haha mũthĩ ndĩna karũga na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Adi. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ makoragwo me delicate kũmakua kũmaruta haha gũtwara rĩngĩ kwa mũndũ mũciĩ kana hakoragwo hahana atĩa? Matikoragwo na mĩkuĩre mĩritũ tondũ nĩ ihiga rĩũmũ nĩ rĩũmũ gũkĩra tairo. Koguo mĩkuĩre-inĩ rĩtikoragwo atĩ ndũngĩtigĩra kunĩka, ti raithi maunĩke, matikoragwo me raithi kunĩka. Koguo mĩkuĩre-inĩ matirĩ thĩna mũno, bata nĩ mabangwo wega ngari-inĩ nĩ megũkinya. Na ona kũnene kũ nĩ tũtwaraga Marsabit kũ nĩ tũtwaraga Gĩthumo, Uganda nĩ andũ aingĩ mũno na ona nja kwĩna thukuru cia nja ũngĩkora ciĩkĩrĩtwo mahiga maya. Koguo nĩ mahiga
ma nimo gukuha surety Right. uko nimekuta wera mwega. Thank you engineer. Thank you. Asante sana. Thank you. Nĩ mwakĩigua mũndũ gwĩtwo engineer Tony nĩ atũtarĩria ciĩgiĩ mahiga maya nĩ wakĩigua wega wamo matihehaga na maũndũ mangĩ matiganĩte maũndũ macio mothe nĩ wakorwo ũkĩmaigua rĩu kuma gũkũ mwena wa bypass ya Rũai gũkũ nĩ county 047 ũmũthĩ tuma Kware ĩra igũrũ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Gatanga ya Kianda gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo njerete mũthenya wa ũmũthĩ mbeũ njĩthĩ no marathundũra na ũmũthĩ ũthundũri waguo nĩ ũkũmenya nĩ wa mwanya. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. So process kana mutaratara wa thondeka thabuni ukoragwo hana atĩa tondũ ikihama itho ndĩrona hena nginya mũtongi wa gas hena maguta hena ndũ process ikoragwo hana atĩa ta rĩu for example ngenda gũthondeka mathabuni ta 50 ũkoya ndoo wĩkĩre maĩ lita 4 haya nĩ ũkoya supplement cito ciothe thĩinĩ wa supplement cito nacio gwĩkĩra ka drop kuma hau ũguo ũkoroge wakoroga harĩ mathaa marĩa ũbatiĩ gweterera thutha mathaa macio weterera nĩ coka tũgekĩra maguta wekĩra maguta ũgakĩiguithania oro wega warĩkia kũiguithania nĩ tũcoka tũkorwo nĩ thabuni witũ he tũnyamũ tũtaga tũ shop dish kana ture kũringana na thabuni ũrĩkũ ũrathondeka tondũ twĩna mĩthemba mĩingĩ ya thabuni twĩna thabuni wa bar soap na twĩna thabuni wa bathing jiko ĩno tũnayo kana gas ĩno tũnayo haha ũguo rĩ nĩ ya kũhiũhia maguta rĩngĩ kũrĩa wakĩgũra nĩ ũthiĩ ũkagũra maguta rĩngĩ manyitanĩte mũno ũguo nĩ tũbataraga kũmatua kũra ũkamahe ũrugarĩ hanini nĩgetha wekĩra harĩa ndoo-inĩ harĩa solution ĩrĩa yitũ rĩ ũkoroga rĩ hakorwo harĩ easy. Nĩ wagweta maguta na ndamba gũtukania ndũ ndarĩgwaterera maguta maya makoragwo me marĩa tũkoragwo tũgũrĩte nduka mũndũ ũkĩaruga namo mũciĩ kana hihi nĩ marĩa mahũthĩku. Ndũhũthagĩra maguta ma kũruga that is no ũhũthĩre maguta oro mothe no ũhũthĩre merũ na no ũhũthĩre maguta mahũthĩku kũringana na product ĩrĩa ũrenda. He mathabuni tũgũraga nduka-inĩ ũkona thabuni nĩ mũmũ mũno na ũngĩ nĩ mũtondoru ta mũtaaramu wa maũndũ maingĩ ma thabuni nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere na ngũrani o mũtondoru na ũyũ mũmũ nĩ ĩrĩkũ? Okay, kuri andũ aingĩ mauga niĩ thabuni wakwa ndĩrathondekire thabuni wakwa ti mũmũ ta waku ingĩka atĩa wakwa ũme harĩ supplement twĩkagĩra na maita maingĩ thabuni ũthũkaga kana ũkororoha wa gũthima supplement icio wega kana na njĩra nguhĩ chemical icio wega no ũithimĩte na njĩra ĩrĩa batiĩ thabuni ũcio waku no nginya ũkorwo wĩ mũmũ na wĩ thabuni mwega biũ. For instance mũthenya ũmwe njũkĩra rũcinĩ kuma thaa 2 nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ rĩ ũgũthondeka mathabuni maigana atĩa? Ũhoro wa gũthondeka mathabuni tuge thĩinĩ wa mũthenya no ũthondeke mathabuni marĩa ingĩtio kwa thaa ici ndikoretwo ndĩna macini ndĩ mũrĩmi mũnini nĩ hĩndĩ ndĩreyũkĩrĩria koguo njuge nĩ thondekaga mathabuni kuma 500 nginya 700 in a day. Right, ũrĩ o njamba njĩthĩ na wajĩra wambĩtie gũthondeka thabuni kuma mwaka wa 2020 na rĩu nĩ ũkĩte thaa ici 2026 matanya na kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo ũreyona mĩaka ĩroka? Kanjuga kuma haha ndĩ na rĩrĩa ndambĩtie progress nĩ ndĩmĩonete nĩ thiĩte oro kahora wega na kanjuga very soon ihinda rĩtarĩ rĩthiangu mũno rĩ nĩ gũkorwo na ngĩambia kĩganda gĩakwa na hote kwandĩka andũ aingĩ biũ kosa mũno mbeũ njĩthĩ. Andũ ethĩ a rika rĩakwa na rĩaku gũtirĩ na mamera nĩguo marapita makiuga na nĩguo kũrĩ nĩma that is the reality on the ground. Ũngĩmera atĩa na ta mwanake mũnini ũhotete kwĩyũkĩrĩria na ũkambia kaũndũ agathiĩ gakũrĩte ũngĩmwamĩrĩria atĩa? Andũ aingĩ nĩ megwatagia gũtirĩ mawĩra tondũ rĩngĩ mũndũ akĩrĩkĩria thukuru wĩhokete mũciari no hingo ciothe wĩra umagara thiĩ mathe ũgĩ inyuĩ mũruga gũtirĩ wĩra ũkai mũnjarie nĩ ngũmuonia kĩrĩa njĩkaga ĩni.
he handå å gwetire ndacoka kå ririkana atä nä må hå thagä ra nyanya gå thondeka thabuni nä nyanya njå wä rugagwo må ciä makä ria ma hau ndiå ndå ngä kaga nä kä må reka na nyanya gå thondeka thabuni naguo okay kuri andu maugaga mundu no enda thabuni unginyorokia ngothi kuri angi maugaga oyoga na thabuni ni urethwa maundu macio mothe nä tå nina thuru kuongera tå indo tångä tå nini tå nini twä kagä ra aloe vera twä kagä ra kokonati twä kagä ra nyanya na tå indo tå ngä we tå ingaingä na ciothe no nginya ũburendi nä getha wekĩra thabuni-inĩ waku rĩ thabuni ũgatuĩka wa gũthũka na indo icio itigatuĩke cia kuonekana ĩni kia muthia nä å horo wä giä colors mathabuni manyu mena makara matiganĩte må hotaga atä kwa achieve kara icio kana må hå thagä ra kä nä getha muone kara ĩrĩa må renda ũhoro wĩgiĩ kara ya thabuni ingĩcokia njuge atĩrĩrĩ ona nyũmba rĩa waka nyũmba rĩ ũmĩrekagia kũringana kana ũmĩhakaga rangi kũringana na we na ũrĩa ũrenda ũguo ona thabuni nĩ kũrĩ rangi wa thabuni nĩ kũrĩ kara ya thabuni harĩa ũguo ũgĩkoroga nĩ harĩa twĩkĩraga kara kũringana na ũrenda na thabuni mũthemba ũrĩkũ gwa andũ mendete kũoga na thabuni wa ngirini kũrĩa angĩ mendete wa white thengi mũno bwana Lawrence wĩra waku nĩ mwega na ũkinyĩra hau ũkinyĩire na kau ga gũthondeka na karia na nyanya kau nĩ kangenia mũno asante sana my brother mũroreri ngucanio wa kĩiguĩra njamba ĩyo gwĩtwo Lawrence ũrĩa agĩtũtarĩria nĩ njamba nini njamba njĩthĩ no nĩonete ndĩgũkoma ĩkambio thũndũri atĩ no ĩthondeke thabuni